Ndonete muthuri ungi nake akinegena guku akauga uhoro uyu wa maica gukorwo marituhite ri it is becoming even more difficult even for him by the way na ni umurituhire muno makiria na ni kuri maundu twitaga double tragedy tondu muthuri ucio araugaga atiriri ni undu wa ukunderu wa ciringi ri he was forced guthikaga ngari yake mucii akamitiga mucii agekatia agathie na matatu na ni akoretwo agika uguo even for the longest agika uguo riu aracoka arauga atiriri o gatagati-ini thina uria munene naguo ti wa guthie na matatu aca thina uria enaguo munene ni ati ngari nyumba mucie arakoria ndire ngiriro akora ndire matawa na riri ata ni ihure ametigete oku mucie kogore kuhurithio rahurithio ti kuiwo ndu ciana ciake irakonia thari maithikiri familia wau sira cio irurumie Era uri ta ruthingo rwa nyumba ikahura ruthingo rwa nyumba ikatonye mutwe hanini ametigete edi ndore cio na ngore ikagwo edi rego thie nyingi ona igugetha nginya cabi igeciria baba no gukige mukiguthi kwisi nenogirio ni ngari cio itwarithie ndari guthi na ngari cia muingi itwarithie na no amenya atena ihe igiri ye ici igiri ri kimwe ri ni ndikiraingirire nyamu ino ire tondu JSS oneyo JSS ni kiyo junior secondary gikou ni kuokera miaka kindu around 30 ke hau riu ni kwanya ucio no arari ati ndereva ucio no ndereva na he kingi nakio kina miaka ngirika ni miaka mugwanja ngaigana around there no araragi uhoro wa riu akoria riu ri nginya mahinya ma guthondeka mataka ucio ri ndari tondu arautigaga ni tondu ni arahothe muno gwikira maguta exactly agacoka kaigawe kuria thiaga ma weekend ri riu kundangihota kuhuthira matatu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka iria cietagwo ki iria njore micorore ori ikahikia ki micorori tari wa kire mundu gwitwo wa mbui wa murindu wa mbui mucore akihikio no mucore ungi agatiga kwenda kuhikio ni ngari ndui ngari nayo ina makanga akarohe na riu no nducio ni wiyumiragia muno no karora it is there and it happens tondu mutugo na muikarire wa makangari na mutugo wa micorari de tofauti dihanaine there is always a difference ana rikiona ringi na ringi ikoma cira itwaranaga na uria ciekete atia ikometie here tondu tari uri ikwari uhoro wa mapiuri ni kuri andu aingi marekora in a situation on especially the young generation magekora ati hindi no maroka into relationship they are not compatible no kaiguaga mamenya ti compatible thutha wa kuhikania riu hasa kuhikania hasa no kuhikania hasa ti uhoro wa weekend hasa ni mundu riu atiri mwahikania mwinake mweri wa mbere wa keri wa gatatu wa kana muthiete uguo no kana hiko icio kaingi na kaingi tithiaga mwaka ikaremanwo ni tondu wa kindu gitagwo compatibility makaremanwo tondu can I tell you something na inya muno tuike wa imajevi kana wa imakuria twitaga maraigucu wanyita maraigucu ko ni kwarereirwo we ugakurira kou ugathomera area ta icio guo gacoka ngega guteithio go kana guku Nairobi ukaingira college itiguo no atonya college no athoma no arikia no ekirwo thumbi ona no ona kawira wacoka iga ati no kwenda kuigira muiritu wa buruburu wina kawira kega karari hawega wira ucio ndurugamagia kihiko kiu ona kirathi ona nginya kuria urathie the social praises ni cia kirathi kiacio mara aku ucio ndurugamagia kihiko kiu ucio I'm telling you yes ndongehota
tondu riu turaria horo wa riri turaria horo wa mundu riu ureretwo na maundu very different yes maria mekiritwo thiini wa mutwe wake nawe na kuria ukurire na environment ya kwanyu uria ri uria koragwo ri ati uraria horo wa mundu wa kurire agikora kwa muiretu wa wira akihurirwo nguo agithomera thukuru mwega akinengerwo thimu form 1 yes iyo cia muthemba ucio thukuru ne ngari na mwahikania no akiuga atiriri tondu na Ngai ne guteithitie ati ne mugwikombora haria Kiambururi haria hetagwo kiria rindigua soraya yes hau niho ati muri muikarage umurihagire nyumba 80,000 getingerogama acha etiotakaga tondu hena expectations nyingi we ciana kuria iria wonire na iria wonete baba wanyu agikirwo ni mamu wanyu na nicio arenda we wika nicio arenda expectations icio urenda wikirwo maundu ta macio na wike maundu ta macio yes no nake kindu gitagwo background yake ti yaku very different very different yes na ti maitu ndirera ui haha onake nä aiguä re oho onake arä o hau athiaga hingo nake agitathuru ugetagwo nginya nä andå ao gatuni magwĩtaga gatuni nginya andå ao ũgona kĩndũ gĩgakũmakagia kana ũkarigwo nĩ kũhũthĩra kana ruga ĩrĩa ĩrario wario horo wa international syllabus ati horo uria mathomire international syllabus kwanja uraiga atia ati riu ati ukirite hau wetereire mutumia ucio kana muiritu ucio wahikia riu ati serve akurugire and all that maundu by the way to her undu ucio ndari awona ati athie thoko agure matunda onehu ati okere ati maembe me in season iramisi matu maembe twang'ae athia kore kwire maundu macio maritwagira andu maritwagira andu no imagine tari muthoni atuikite ati nahikio ni anake acio agitathuru kana na guku kiria na ona o mareciria ati sawa kereni akochojo tondu ni akiri na kuringana uria ikarite guku ri magathie shopping yes akoya thabu tha itari hi atokana cio gucikia maguta-ini mwanake ucio muthonia kao kakarigwo atiriri thabu thari itari hewa ciake cia gwika atia na muthonia gukanda nyamu na nginya guka gwikira tumihuko na guthondeka kamuhuko na guthondeka nginya muhuko na gwikira gustaki misi meat azoga mwanake aroya ati araingira freezer inde kuya thambutha atia hau hau akamwira ucio ni tugure mutu ariguo handu hakuya thambu ni maremanagwo nginya mikire-ini ya maundu na expectations andu acio ni mendete kindu gitagwo freedom yao and you can imagine tariu ati tuge uria muiritu ucio akireretwo na akurite ringi mundu wa happy mundu wa gucomoka akauma agacoka the following day ndu kuona urakimuona na uramwenda na uraiga ni mundu mwega yani ni uramuhurira thimu agakuria are you insecure kwani uko insecure insecure na mimi what's wrong? Yes, you can call it quits then. Yes, are you in the house? Yes. Ukamwira itondu we na we wakuria kiri ari boirobire. Wenyo boka moria tha inya nduri urake. Ukamwira tha inya nduri urake. The party has just started. Yes, I don't even think I'll be able to come back today. Agakwira I'm at Hurlingham. Do you want to come? Do you want to come? No, I cannot come there. Because you see it's a birthday of your friend. Then I'll come before dawn. We maundu macio ndumenyerete wone nduri handu wonete mamu wanyu athiete agacererwo ati aroka rucini muriu riu ucio no murekereirie ungi take aria kirathi giki kimwe aria meranaga okay fine no problem I'm also at my friends and I also think that I'll be late kidogo but I'll make sure that maybe probably by 5 I'll be in the house. Let's keep on chatting. Yes. Ore akainuka uyu ndere arainuka mwanake akamuhurira akamuria babe kwana where are you at akamwira ona nitumire kirabu kiu twathie kingi
Do you know Mato? Oh yes, I've met Mato. Yeah, it is his birthday today. Yes. Yes. Can you imagine he said that there's no need of even going home? Tunakesha hapa. Washa kesha. Sasa ni the following day. Yes. Nego sukuma. Bwana sukuma. Na. Kiora ugawe. Actually no matwaranirie oguo. No mahotanire oguo. Andu a muthemba ucio. Stripes begets stripes. Ewe othi ukoywa ni stripes ici akuna ko. Maroro reka maigane na maroro. Nigetha kihiko kiu gikete. Oro andu meigagirira andu matari rika ria. Ate mundu ucio umete muci wa Itonga. Ona ta Itonga muthuri. Nego kire ona andu ange guku oguo kuria makirereirwo. Ti ati no gutonga oguo muno no riu area ria makirereirwo. We ta horithania mundu rereirwo na haha kiria. Tuge marereirwo Lavington. Yes. Ono kono mafuroti macio magikoragwo kou ku ni kwarereirwo. Makomba ono kono gukomborerwo makomboreire kou. Yes. Kana makigura ka apartment kou. Yes. Mwana waku urorereire haria kiria. Agatweka ati Gacororo. Ati no ati kou ne kuonete mutumia. Anapigwa na butwa. Itakuwa ngumu sana. Akoragira we akiriraga. Ati alienda venda siku mbili hajarudi. Koragira na ukipigia simu anasema aje? Ananiuliza kama niko insecure. Kwani niko insecure? No. We thima gikiro giaku. We thima gikiro giaku. Ginyona kahiyo. Na ni ukumumenya ati haha ona ha mukiuha na ndu kumenya. Ona kahiyo. Ora kura mwacemania. Yana akimakaga ukaigua ati mundu ati ha initial stages ni muiretu uri ona wira nake wira. Ati mathimithania mucara wake muiretu mucara wake uri mbere. Ukurio kiuria kiu maita igana. Kiu ni ukuragio. Kwani uko insecure? Nduko insecure na mimi. Ona ta we insecure mundu agaguikiria ngiri 3 agakwira ume nyumba uthio kanyu. Ero ni madiru arathondeka na ukuna andu a thirikari. Awe we nyumba tondu oe gucefu we. Ukona kumagara tondu aria mucara waku ndukwata kimoco. Rega, taruje jana ni wangu angioka kuire. Muhiki uri onete. Yes. Mucara wake ni 300. Na jende ni inukagia igana. Mwire probably it might be a no-go zone. Yes. No akiroka mwira I know women. I know? I know women. Please, kama unaweza nisikia, don't even go there. Mama atiriri, si utafute kamoja karembo tukakona 50. Kama ni familia unataka. Huyo kama ni wakukula maisha ni sawa. Kama ni maisha mnakula hiyo ni sawa. Kama ni familia. Kama if you are serious about your family. Please tafuta mtu wako tu chini yako kidogo. Tafuta. Kitu ya kulia te. Kana we insecure. Kama ni maisha. Yes. Huyo ako sawa. Lakini kama ni ile tu unataka kufuga ya kuweka nyumbani. Tafuta kamoja karepo tu tulete hapa. Hata kama ni akona 40 ni sawa. 50 kako sawa. Yes. Hapo iko sawa. Hata kakikuwa pena, lakini tena kakiwa na kazi wachana nako. Takusumbua sana. Wachana nako. Lakini utafuta at least kiasi yako. You grow together. Yes. Mundu ndoi waikanitie wewe kundu aikarire kwa munene umwe wa guku mwanake umwe waikanirie kwa munene umwe tokira ngaigua njira atiriri ate agikohe undu ndekire muru ikuhikia mutumia ucio agikohe undu ndekire muru kuhikia mutumia ucio ikiamwikaga tondu riu nyumba iyo ndungikoga to ni aithe Oiga nyumba ya ithe Moigatwo. Ti moigatwo no Moigatwo. Yes. Ana nyumbani imagine jedani waku agoranite kundu gwa Itonga mwacoka makerwo maheo nyumba macoka igwe maheo nyumba nyumba ya mundu ucio ati kundu muciakite agicoka agithama oyo kwani uko insecure
Itonga ici iguraga nginya nyumba ici tari ici cia kira tio mekugura. Yes. Tio magura ma apartment macio. Apartment maoro na mabatitio kwambatio. Yes. Amathi akomokero imwe iria ikuna ri. Ukaigua tiri bedroom front mwikare ku. Thii mugaikare ku. Na no ari kiuragio kana ucio ni woro ni we aronire. No ari uragio guo. Matiaga kuria itonga icio ci matharau muno. Yani urathiuruka Elin ulikuzunguka tu kabisa ukaona ati huyo ndio mtu wake yake ulipata ukaenda thakana kundu racengenywo na githungu ma ucekenya umaitha kinya nyina la ciana ici othe maragia githungu othe ona kone we githungu nawe githungu broken matiramaka ona korwo na ndoe githungu no as much as nduri thiini wa gikiro kiu gia stripes. Yes. It means that nduri hamwe nao. As much as you know there is a lot. Maundu maingi muno maroragwo. No we ona kwe andu moragia tari uko ne tugeta riu ni muruguo atwika ati ni atorwo ni kairitu gwa ithe akorio. And who is your father? Who is your dad? My father is called is called Kata. Yes. Okay. Kata. Yes. Yes. And where do you live? Mogodha. Where? Mogodha. Wapi huko? Where? Kenodia. Come here, Kenodia. Where is Mogodha? Mogodha is in Juja. Huko Ruiru huko. Okay. Yes. Juja. Yes. Great. Okay. What does your dad do for a living? He's a radio presenter. Jere ni akihikania na ndo akwa radio presenter. Uragituma mwana kahena ni endiki. Ndugu ndi vama. Ndiwa akoro ogitama marigo kuria kiria. He's a peasant farmer. Alithagia mburi ari kamugunda kanini. He's a shepherd. My dad is a shepherd. Say what? My dad is a shepherd. Oh, okay. Nemurithi. How many goats does he have? Omeje shepherd ti wa gutuira. Shepherd imaga nacio. Kojo araojo. Akauga na mburi thate. Kamuria what? Kojo araojo. Akari gwate muthuri chakari gwatiriri. Ati we ni we ithagia mburi. Acoka igwa ni mburi thate acoka aririkana ena mburi 800 kuria Sorio ri. Akari go what is wrong? Yes. Yes. Nini mba mogo sapa kaure kaide mwire. Musapa nginya inyui. Gwa itonga icio. Yes. Alika gwa mburi. No moro gwake kwera family ire the kidogo ri. Mamuina magirio na no makuhoe ta Ngai. Nyona mucio ugathie na kanyamuke. Tenera gene yasia mansai. Etagwo Kegemandu ati pale. Mskari muimbi. Riboro etagwo Magdalena. Nachoka Kegemandu mwiritu acokira guthie na mwiritu na mundu thondeka mathanduku ma andu mahuruka. Nitagwo njiguaga. Amutwarire ruraya. Ela igo ndagitari ria gukite akamwira we nayo. Ene mwiye maguru machi matigacokio yoini. Nake makiyana na mundu ucio akagundu-ini. Muthonde endagia mathanduku maku. Imwe tuthi. Tukinya meri maitu. Tuguthuke meri. Magikora guthie nja wa bururi. Magikora bisa ni makwana nginya tama hanana. Ura mundu athia acembete. Uguo gucemba uguo. We wari akonde ndutu tene maguru magaikara uguo. Yes. Ngiyo ukariga woka ne nyamu ino itagwo kiria. Ni undu wa riri. Tondu ndutu no maita maigi cia hutagia andu guku ciara-ini cia maguru ri. Urageria ku explain rau. We. No koro kwanyu. We no ajire twari thini kumukira kwanyu. Kurikana ona toigua ndingo atariria ari. Ndiraiguire ngigua atiriri.
nĩgetha ciara ici nene ciara itikahutia thĩ rĩ oye ũkageria gũkinyana na haha thĩ na tondũ nginya gũkũ rungu rwa ciara nĩ kũrĩa nĩ ndutu rĩ rĩu ũgĩthiĩ ũrathiĩ tarĩ kũmbũka ũrenda kũmbũka ũtarenda kũhutia thĩ no ameyona gũtiarĩ iratũ na no ndutu ndutu nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ inyuĩ we na thĩna thĩna ũrano nginya ũrarĩ kwanyu mwende kana mũtiende na ndutu ti mũcetho ndũkone tarĩ mũcetho ndutu nĩ ĩrĩaga mũndũ nginya mũkonyo ĩni no getho hau mũkonyo ũkaigua wega mũno ũkaigua kamwĩthwa kega mũno kumbe nĩ ndutu onire nĩ hagĩa gĩko tondũ na nginya gwĩthamba ndũrethamba wega nĩ mũkonyo-inĩ nĩ hagĩa gĩko no mĩkonyo rĩu tũtingĩmenya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana mĩkonyo ya tene andũ aitũ nĩ hagĩa gĩko ũgeragia gũthambia mũkonyo wega rĩu ndĩronire nĩyohagwo nginya na gĩcunguruma kĩa mũtĩ mwana na pegi ya kĩrĩa ya nguo kaima na thibitarĩ na kana kohetwo na kĩrĩa na pegi no nĩ gũkĩringana ningĩ kũrĩa mwana ũcio akĩgĩrwo akĩgĩrwo kũndũ cetararĩ harĩ ohagwo na gĩcunguruma kĩa mũtĩ mũkonyo ũcio wĩ gũkũ kwĩragwo atĩ nĩ gũkoragwo atĩ na kĩrĩa rĩ na cindano ici atĩ mwana ataiguaga ruo rĩ ciĩtagwo friendly ĩtagwo friendly kana ciĩtagwo atĩa nĩyo child friendly rĩ atĩ mwana atĩ ndaiguaga ruo rĩ kũu kohagwo na pegi kamũkonyo kau rĩmwe kerwo mũirũke na mwana geke atĩa gakahone nginya rĩrĩa gakagwa gĩtigua gathambagio hau wega kamũkonyo-inĩ hau ũkahuraga na kĩ ya tene yohagwo na rũrigi rwa nginga wanyita na rĩu hahe gĩka atĩrĩ gĩtuĩka gacoka na thĩinĩ nĩ hinya mũno wone nginya mwana wĩna gĩkonyo rĩu tene ikonyo rĩ kũringana na muohere kwĩ mũndũ wahagĩra haraihu na ũgĩciarĩirwo mũciĩ expert ũcio agakuohera haraihu kũgona kago hagatigwo gĩkonyo kiumĩte na nja na rĩu gĩkonyo kĩu citirwo nakĩo no kĩagĩaga gĩko ĩni tondũ wa harĩa kamũthia-inĩ rĩu rĩngĩ ndutu ĩkona kĩ ĩkona ũikaro na mũndũ wĩna ndutu kĩndũ gĩtagwo nda indo icio ciothe itukana ndutu na nda nĩ cia gĩko icio nĩ cia gĩko na ndũkone tarĩ itherũ ucione kama nĩ mchezo andũ aingĩ nĩ megũkwĩra ona no makwĩre ndĩ ndutu yani nĩ tarĩ order of the day ũndũ warĩ kuo matũũra-inĩ mũciĩ gũtiagaga mbini nĩ hĩndĩ rĩu atĩ na nĩ ciahoyanagwo nĩ hĩndĩ rĩu by the way indo ta ndutu ciambĩrĩirie kuoneka atĩ nĩ kĩndũ by the way mũngĩ vanquish nĩ kĩndũ mũngĩ nina no kũrĩ mĩciĩ nacio na nĩ ũkonaga nĩ igĩthiĩte andũ mathiĩte mateithĩtie mũno tondũ nĩ kwarĩ na campaign ĩno yekagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau ũrĩa wĩtagwo Kamau wa Ndutu he did a wonderful job ngũrika kwĩhingo sometime ndarĩ brand ambassador nĩ twathiaga nake kũndũ gũtiganĩte gũciruta warĩ brand ambassador wa Ndutu kana warĩ brand ambassador wa Kamau wa Ndutu wa Ndutu atuĩka brand ambassador a thimũ magekĩrwo billboard-inĩ ũngĩekerirwo atĩa we Ngai nĩ mwega ndarutaga wĩra Ngai nĩ mwega atĩ wĩra ũcio nĩ wathirire rĩu thaa ici rĩ ũngĩkĩrwo nyitĩte ndutu tondũ kwandamba mũndũ ekĩragwo anyitĩte kĩrĩa thimũ twathiaga kũndũ matũũra-inĩ Saturday mũgathiĩ itũũra andũ magacoka mũgoka mũkamathambio magũrũ mũkĩrutaga ndutu gũhũthĩra rĩtwa rĩu arĩa rĩtagio andũ aingĩ matingĩ understand ũrĩa ũngĩkorwo wĩ brand ambassador wa Ndutu mwĩna kairĩtu karĩa getagwo atĩa getagwo what is her name that Miss Kenya ndirariganĩrwo rĩtwa rĩake I'm also forgetting her name and I know that wĩra ũcio nĩ warutirwo na ũkĩrutĩka wega mũno na ũkĩgĩa na impact nene mũndũ gwĩtwo Kamau wa Ndutu atigire ya make kũndũ matũũra-inĩ maingĩ mũno mũno ndikwĩka nyamũ icio nĩ gũgĩthira ciagĩthirire ngwĩciria nĩ andũ mathiĩ ũhoro wĩgiĩ ũtheru rĩ na ũkĩa ũcio mũkĩrũku ũcio wa Ndutu tondũ nĩ ũhoro wa Ndutu nĩ wokaga mũno na ũhoro wa ũkĩa na gĩko ndakwĩra gĩko biũ by the way ũgethwaga haha mũkonyo ũkaiguaga wega kumbe nĩ Ndutu ĩrarerera ciana ciayo hau
Ecioka ugakurite guku moko nginya moko mundu na ndwara ndarengete ukario ni nyamu iria cietagwo thecereri ciethecereire guku yani uritwo na nui ciehonanire murimu yes andu acio by the way eventually ona ukiri andu nie njui moragirwo ni ndutu yes that time ndutu igakura ikurire by the way ingeria he wacoka anyitwo ni mirimu na riu ri ona itingeruteka tondu menye riu hindi ona gutiari gutioikaine ati style ino yokire na Kamau ya ndawa tene gutiari ndawa yari ndongu yes na piripiri ate akanugu nduru piu ugaikio no wikio hau aza na niwe bini ya hoya na ukamba kumicina ati nigetha ndikagwatie murimu ya cinagwo ni tondu wa riri ndutio bini yo ni athiurukaga kwanyu tondu no kuigwa baba wanyu igatiriri arengereria bini ndiraigua ta ndi na thecereria haha na noyo mamu wanyu hete nayo cuka nayo haha riu akanengererio wanengererio ri baba wanyu kana wanengererio ri baba wanyu akuigira kuguru na tondu renge gwikirite nginyira ri na ara expect hari araigua ndutio uhatherie hatiatheragio na mai mata wahatheragia na mata ukakera gacokoka ukahura uguo nigetha umiona kamwira ndamiona ha tondu ingirite ni yakoragwo ina hoiti hau irite ukauga ati nginya nĩ gathugumaga nandu matiakuaga athiaga kũruta kaga nĩ gathuguma ako nĩ kaiguaga rĩu ge gathuguya gatirĩ ũndũ gacoka rĩu ũkamĩenga wega ũkamĩhutĩria haha mũtwe-inĩ ũkamĩgucia rĩu ũkamĩgucia na bini ũkamũnyitĩra ũguo nĩwe ĩno akona nĩyo irima rĩu rĩrĩa rĩatigara harĩa ũkarĩkĩra maguta ma gũkama kana ũgetha ndoro mũkarĩiyũria tondũ nĩ irima inene kagira maguta ma gũkama ũgatotera hau ũguo totera hau thĩinĩ ndutu kaya ĩndĩ ita cia caina gũcaina ĩndĩ cio ciakoragwo ci on top cia kuonania cionanagia kĩarĩ kĩbebero bana ya thĩna akorwo gĩ kĩbebero kwanyu mũngĩanuo mũrĩtwo nĩ ndutu nĩ kwamenyekaga nĩ ũguo mũciĩ ũcio wĩna thĩna mũciĩ ũcio wĩna problem na thĩna mũnene thĩna ũtangĩtarĩka na ona waingĩra kũu ũtuĩke nĩ wacera kũu no ũrĩrĩo no kuma na ndutu no ũrĩrĩo na rĩu ũrĩa karĩ cama gagĩtonya sama ona mutangienda kuruta watu mundu iturara iratu hingere guku mbere ndangikira open na horo ona ningi ona horo wa iratu gutuika thini cia twikire chipa then ona ni uthiete ukihuranite na muno na kiria na horo cio wa ndutu ona menye ithio twathoma tutari na iratu maguru ndio nginya thukuru ni wathia mugacirogota thukuru ni mugucirogota thukuru na tondu thukuru nako irathi tingorogere na wathia thukuru na kiratu mwarimu agakwira ndukanaroke nakio ora ikono mwageretie inyuĩ kugeria wenyewe iratu twathia nacio ciĩtagwo marina mwarimu agakwira rucio ndukanaroke nakio ndukanagerie hindu haria barĩndi atĩ ũrũgamĩte ũguo ndĩna kĩratũ okĩte nake mwarimu aroka ndũ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ marora nginya gĩko aroka agereire raini-inĩ ĩno ya mbere ũguo thukuru ona itiroraga gĩko aca ona arimũ arĩa rĩu marathomithia matuĩkaga tene nĩ kwaroranagwo gĩko tondũ nĩ arimũ ethĩ anini marokire rĩu mehaga gĩtagatĩ-inĩ matiũĩ hĩndĩ ĩrĩa woka ũkerwo hingũre cati haha ũkarorwo mũhũra mwarimu agagũkũrakũra haha ũkerwo thiĩ harĩa mbere agacoka agagũthiũrũkia mũtwe ũguo agũthiũrũkia rĩ akona mbũtũ ya ngee karaine igerete haha ũguo cinyitagĩrĩra haha kĩrĩa mũtwe-inĩ njuĩrĩ-inĩ ngee ciĩnyitĩrĩire haha ũguo ithiĩte ũguo ũkerwo ningĩ ũthiĩ harĩa mbere ũgagĩcoka rĩu wagĩkiumĩrio harĩa mbere handũ akwĩre ũgethambe mũkahũrwo andũ mũndũ akwĩre ũgethambe mũkerwo mũhũrwo no kerwo kana wenje no hũrwo kũringana na kĩrathi iboko kũringana na kĩrathi kĩrĩa kĩrathi werwo okorwo nĩ standard 6 ũkahũrwo mĩtĩ 6 ũkahũrwo iboko 6 na hĩndĩ ũkomithĩtio harĩa mbere ya kĩrĩa
ya faredi ngima no aumerio arimu moka matwikanĩtie ũguo kũu gatagateine na no koimbĩragio kuma standard kuma mostly standard 1 matiahũragwo mũno no nĩ kuma 4 yes 4 5 6 7 and 8 mũkaimĩrio harĩa mbere rĩu mũgagĩkomithio harĩa na no wakora nginya ciana cia irĩtu matethambaga ũkarigwo thĩna wao macokire magĩtuĩka kĩ thutha ũyũ toro mekumĩrio na mahũrwo na gũtiathiagwo na njuĩrĩ ngĩnde aca haya things have really changed. Yes, now imagine ati thukuru tugithoma gutiari uhoro wa mwana ungeingirire kirathi mukinde riu tha ici meragwo makindwo ndangithie na njuĩrĩ ya gucanũra ũũ aca kana iria mohaga ati na haha thutha nĩ akinde yes na tienjo aca na rĩu menye wenjani ũrĩa warĩ kuo wakĩrĩ wa magathĩ magathĩ ũgaikara gatagatĩ-inĩ wa magũrũ wa manyu wanyu na wa mwanyu rĩa gagastairũ agathondeka contours akaremwo nĩ kũiganania kĩrĩa thibidi na kĩrĩa na ngova take ũkoneka tarĩ karagita karacimbaga mũtwe ngwĩre haya tukiuge atia nĩ cibica aina kwĩrĩte he mũthũngũ wathiĩte na gũkũ Mwea angwana arĩ mũhĩndĩ ndarĩtwo nĩ ndutwa kĩrĩo nĩ ndutwa agĩthiĩ thibitarĩ nĩtondũ nĩaraigua kaũimbo agĩthiĩ akĩonia ndagĩtarĩ kaũimbo kau ndagĩtarĩ makĩmwandĩkĩra ena tiuma akome na agĩkoma kiumia kĩgima arutagwo ndutu ĩyo nĩ tiuma ĩtiganĩte andũ mambia waganu akĩheo kabirũ akĩringwo mbirũ mogĩthaka gwaka ngaithĩ icio ciara kũu kĩrĩo nĩ ndutu na nĩ harĩ andũ gatutu gaikaikagia gũikaikia ũrĩa karathiĩrĩte kĩimbaga thecereri nĩ harĩ na thecereri na harĩ na ndutu ndutu ĩyo ĩimbaga no kerwo atĩ yatuĩkĩria ningĩ macio nĩ matumbĩ ningĩ no ĩgũthiĩ na mbere kwendia guoya kwendia guoya. Asante sana na kora gikumari kumari kuriko ndironire magitengeria itinga ya guthondeka bara ina ni Yesu amegunda thio kuo na uga andu acio akuu ni wene migunda ari guteka mundu wagitwarite itinga kuu kaire mathikwa na bara ati tondu bara ri irakwo migunda-ini ya andu yes you see horo wa mugunda ucio guo ndi uyu wega no andu acio marakira makaiga maikarite kuu miaka 40 yes 40 years kwa ndo ni makiruga mangaithio tuciarirwo guku riwe ko mundu agiciarirwo kuna mundu uria urarora ukona ena miaka 30 na kindu ri riu ngaciarie kama ugite mwana kana agiciarirwo ro ku yes koguo these are some of the things that thirikari yaguo gutonyerera tondu kuratuikaga ni nyumba ici cia kire irako ici housing nike kuracoka kuratuika ati anga mugunda ucio kwendetio ngano anga miaka cia miaka 99 ni irathire anga yari na mutu yari ya mutu wale wa mutumia mukuru irathire ati gutikoragwo na risi kute yundu nyingi ireyumiria ndacoka ndona Yesu wa migunda ri yathire kuna akimera migunda yo ni yao yes tondu ciari broko icio ciukite inyitanite ugo nginya Juja farm ugo na akaigai magukorwo metiari barabara no ituikaniria hari akaigai erakwa riumite kuria gikumari akirite other side yes ndonete muthuri ungi nake akinegena guku akauga uhoro uyu wa maica gukorwo marituhite ri it is becoming even more difficult even for him by the way na ni umurituhire muno makiria na ni kuri maundu twitaga double tragedy tondu muthuri ucio araugaga atiriri ni undu wa ukunderu wa ciringi ri he was forced guthikaga ngari yake mucii akamitiga mucii ageka atia agathie na matatu na ndi akoretwo agika uguo even for the longest agika uguo riu aracoka arauga atiriri o hau gatagati-ini thina uria munene naguo ti wa guthie na matatu aca thina uria enaguo munene ni ati
ngari nyumba ngari nyumba mucie akoria ndire ngiriro akora ndire matawa na riri ata ni ihure yes ametigete oku mucie kogore kuhurithio rahurithio tikuiwo ndwe ciana ciake irakonia tari maithikiri samiri wau sira cio irurumie yes iraure ta ruthiko rwa nyumba ikahora ruthiko rwa nyumba ikatonyia mutwe hanini ametigete edi ndore cio na gore ikagwo edi rego thie nyingi ona igugetha nginya sabi igeciria baba wao nigukige mukiguthi kwisi nenogirio ni ngari cio ndari guthi na ngari cia muingi edi twarithie na no amenya atena ihe igiri ye ici igiri ri kimwe ri ni ndikiraingirire nyamu ino iretwo ndui JSS oneyo JSS ni kiyo junior secondary igikou ni kuokera miaka kindu around 13 ke hau riu ni kwaja ucio no arari ati ndereva ucio no ndereva na he kingi nakio kina miaka ngirika ni miaka ga mugwanja ngaigana around there yes no araragio horo wa riu akoria riu ri nginya mahinya ma guthondeka mataka ucio ri ndari tondu arautigaga ni tondu ni arahotha muno gwikira maguta exactly agacoka kaigawe kuria thiaga ma weekend ri riu kundangehota kuhuthira matatu tondu riu ngari person itigitwo cia kuhuthika weekend kundangehota kuhuthira matatu Nwanyita? Yes. Araya nagambaithi akauga ega atiriri mundu ni amenyerere especially okoni mitoka yaku na service ya ngari. Umenye kure gwika tona kuguciga. Araika kona ko kwahoteka. Mahinda ma taru okoni ciana cie thukuru ri. Ko kwahoteka ri na nduthia na ngari yaku ri. Ruta beti ruige rungu rori. Nwanyita? Yes. No kone akiria ri. Henge rukingi ungiruta ta computer ri. Urute. Andu okage gukora ina damage. Ukarigo damage eno riu. Riu arathondeka nyumba, ni tondu nyumba no nginya athondeke. Athondeke nyumba hari ete fundi, na hari ngari iraingirite. Acoke athondeke ngari. Wanyita? Yes. Na hatiri undu munene ucio angika. Mahinda-ini maya turi. Mahinda-ini maya turi. Ati ciana ciake iviru ni ihititie. Nothing much. Yes. Tondu he muhurire riu ningi utangicihura. Hei nagana utagicinagania. Ndungima ground atuge ati matikuria. Asa. Ndungima curia itara. Asa. Ndungimeka uria twekagwo. Asa. Tondu baba wanyu ni akuhuraga mena athuri angera matwarithagia maithikiri me hamwe. Ni kuya maithikiri yake. Kuya maithikiri yake. Na ni oka. Ndona thina yo bara. Oka ona nja kwina micorori. Ya koro hari okwirutagira. Hari okwirutagira. Kana hari ogutwarithagiria. Uthiurukira hau nja. Eta athuri arenge matwarithagia maithikiri. Kirabu kia ndo maithikiri. Ameta uke uragwo. Iko eturaga kwa mundu wa ucina tube wa tube kana beni kana kurungwo beni ana mundu akairiga akaita kibaro nyitire kibara nigetha mbico ngieraini acoka kwana nyamu itagwo garage yes kana pipe range na ararumia nayo riu haria agacoka baba wa nyumba ile we akaumira wira yes kana mugunda kana haria guthiete agakora ati we ni arona ni gutwarithitie guthiurukia hau nja oria tairie gukinyaga ni arona na tikumira umerire nayo bara acha dumirite nayo no hau mucie tu arona agatara micororio akona uthiete nginya Kagoco onina tairi kurira tairi uthiete nginya Kagoco utiria maithikiri ya baba wanyu wayo rutha no riu ino ni ngari yes ati ciana icio ni ikota kuoya cabi na no ngari ici cia riu icio cia riu mwana atonya ri atonya tondu ni akionaga uria ithe ekaga ri aguthingirie cabi aingirie cabi ri agambie nyogi ngari erurume ri agucie ndina arukia hard brake ri akinya maguta ri ithe ingira bedroom nyamu iyo tondu yonaga igikinyo break igirurumio no ndacoka kuona uria maguru marekana kuria rungu ndaramenya maguru makinyaga maguta kiasi gani nigetha ngari iki atia ihote gu control nigetha ihote guthie ndari amenya mundu akinyaga na kilo cigana yes ai kinya na ngima yake othe
Getiguo ikarugera riko yarugera riko ni mucoke mwike atia na we ogiuka kwanja riu ri arauga gakauga atiriri ciana icio ciake ciatigire ngari o hau tondu nduri agikoni yarugera hau ni ingira hau uguo makuruta atia matake kuruta mamitigire hau Una wakinyire mbere ni babu wao igiretia mutwe akinya mbere ri ngari ya nyumba akinya mbere ri ritha akinya mbere na githĩ uti akihurira murume murume nake ri na githĩ ti hĩndĩ ya thĩinĩ wa Rukagina kana Matara Sacco kana Wakadeba kana Runa hau aicokete ahorerete muno agiciragia maundu maria mothe matinda makihandika umuthi wira-ini uri maundu matinda wega riu aicoka akihurwo ni mutumia akimuria riu ri uria magitanaga ukinyite ha ni hingo twahituka haha banga-ini rwambata muthaiga kugona ndukiri kuraihu aca ndiri kuraihu ndugakirugame handu uke mucie direct kai kwina kingi na ithe ndirakwirite umuthi hena mucemanio ndirageraga haria humurandi wa muthuri murata wakwa botige na mucemanio ambauke ambauke wika rukahingicanite no kotikanene uguo muno no kaundu kanini ndu we na waragia na ugitemaga ndeto ithe ti unjira niki kiuru ndi ihe ici ciaku thiuka wona aria mekire kereke ngiuke hivi mbona ukurite thiuka wona ndukimuria kiuria kingi akereke ngiuke Gajuke. Yes. Ukaradi. Yes. Ugaikia goko. Kana ko ni uri service ya nguri. Ceka murango kana kanini ka gate ri. Ugaikia. Yes. Ukahingura. Hara wigaga ngari ukamiaga. Ugaikia maitho kuria mbere. Ukona nikuiririe nyumba ndramenya nikuiririe nyumba. Ndramenya wega ugecia ni mukagu wa mitwara hau ni nake akoigwa kauma nigetha ndukamuragire ciana neuma riu ri ni wona mitugo ria ciana matinda makiruta makauma na muiritu wa wira me hau menyitite o kene kumaka muiritu wa wira ahorerete ki Wewe na ciana nene umwe wamita JSS ukoria kwani kurienda aje Mike oyo ni wira wa Mike niwe wikire uguo ukamba kuhorera ukomba kwaria ugathima wega ukona ngari iyo ri riko hau iri riu ni ndurona no skati ukona riko riu koguo kaingira na kuria ugakora kabineti ciothe ri igire thi na thambia vaivo ya ngazi koguo riu tiga damage ya ngari ri ngazi ndirakana matingiruga maruga na thitima maruga na tokeni maruga nacio matangiritha nawe ndwekiriko kiu nikiri mwera kiruga na thitima kama marahiuia mai nakio kimono cio thitima mwana ngaci atiri kindu aca tondu bible uri connected tondu mugite mitungi nja connection iyo ni thukanirio ni bunjangirwo ni wiki atia riu wi mundurume akiuria guthi riu ri ngwendaga kumenya rugano ruru ruthiite atia ugakirwo riu ri mwiritu wa wira akaiga weima na kuu thutha akika atia akihugura nguo no naiguire ngari ya ruruma eciria ni baba wake mimi nikafikiria ni wewe nilisikia ikiguruma na nikasikia imetoa sauti kubwa tena baada ya kusikia kidogo nikasikia pu nilisikia hiyo nikakuja kuangalia nikaona huyu mkubwa akitoroka huyu mwiritu wa wira riu rakwira iko sana cia makirite oguo cicieri ye ciaku cietereire ũciũrage ũcirekeria ĩgo cietereire
Tatono isina sikoe. We maita maige ndoro ago guo muno ri. Riu cia horerithitie riu ha. Hau. Sikiugaga sorry. We wagaciira go to your bedroom, you are grounded. Go to your bedroom, you are grounded. Wanyita. Yes. Na mutikuria no kega mutikuria. Ati matikuria tukocio. Wanyita. Yes. Wewe he na punishment ile. Otire. Wagicoka riu gakira nyina acia na atiriri uri. Ngari ona kono nyende ndigikiuma hau. Ikauma hau ndehariria na mabundi. Tondu riu kuma ni kuga hei hore gutigwa hau. Agutie kindu gia gukamatha ici ni gutukia. Ona gukutire kia karubau kangeigwo hau. Savizia. Savizia moka nende metirie na manjira macitigirio ngari thiini. Ukagira gakari gaku wendete. Tore kara ingirika. Ugekira oni. Ukora ni karakia ki? Matawa. Kila kindu. Haya dashboard. Ikaruruma. Ugeciria ururume. Ona kugambia guo kahoria. Ndinegene riria riu mau. Ndame ari kikira ria na kuu thiini engine-ini iyo. Fani ni rari ni umire. Irathi rukira kundu haya-ini. Na nigaitire mai. Adira itawo na rimwe ngari o ina rio. Ego ine dio geterere. Yes. Nweterere. Ukaumuka mihingo kaugara kei ikare hau. Mundu ucio ni raigire araiga atiriri. Yo ngari yo ri ni raikarire hau ciumia igiri. Ciumia igiri. Yes. Tondu guti insurance ungira iguthondekere. Ungikira insurance iri guguthondekere. Na insurance mahuraga maiguite kanu ta icio. Uwa la. Ai, uwe to advise wana nani? Who's going to advise him? Yes. Kindu cia muthemba. Akora iyo ni kaba ahora mundu wa kwenje ukamuria riu ri. Hari undu ingiteithika akora ati iyo ugo gweka ugo kutaranagirio na anti terrorism iria agwo terrorism. Riu after 2 weeks ri agetha fundi ndwethi wa ngari. Yes. Wapera na fundi wa nyumba. Nigetha urutire ngari umenye uria kuma haria. Era ikigucio hau ri. No nginya ukorwo na mahiga na muthanga na thimiti. Yes. Na fundi makorwo meha hau yagucio ri nigetha ihoro riu ria mbere thingwo na tondu ndwamionete wega na kuria mbere ri ukamiona wega ngiruru yothe ri kaput na ni uragite nginya mbombo ya mai. Ugetha makanika na no ngire ki no ngire mucii agoka mucii. Yes. Ukaigua indo iria gutarira akora uragite kibugu kia mai koraga mbombo ya mai ino lirieta no rigurirwo ringi matawa no magurirwo mangi mothe ucoke ume hau igurirwo ngiriro na nirenda bamba njeru bamba ya mbere njeru na ni mondorete kiria ni mondorete itagwo ndu boneti rikora kurungwo boneti ndirenda kurungwo na gicicio ni gikuo iki gia kiria wirigirire ya no icenjirio ukamune ni approximately biata akwa ti pesa nyingi hiyo pesa mingi lakini kama tuko unaona kama tuko na 150 hivi naona tunaweza tuzunguka ile hata kama itaisha haiwezi isha lakini wewe budget tu na 150 girigana leo 50 kajitu alingi gakuri nijitu alingi Learioni atiwe kama uko na 150 hivi tunaweza jaribu tuone kama tunaweza go around. Atina tuombe Mungu isikuwe kuna kitu ndani ya engine ambayo iliguswa. Yes. Tuombe Mungu sana isikuwe kuna kitu ya ndani huko kwa engine ambayo imeguswa. Unaona imevuja hii pump ya maji. Unaona na hivyo hiyo imemwaga sasa. Unajua sijajua vizuri lakini wacha kwanza tutengeneze hizi za hapa juu kwanza. Sasa radiator tufanyia nini hiyo alafu tuangalie baadaye. Kama hizi front light hizi tutapata hii bonnet tunaweza pata na kitu kama na kunaweza ongea na akina nani Karozi huko na akina Kawaya pengine unaweza pata hizi za nini za salvage. Lakini hiyo upake kama 30,000 hiyo mataa sijui tutatoa wapi na unajua
Lazima tutachukua ile original. Tutachukua za Taiwan. Moja hivi tuseme kama tuseme moja ni kama 15,000. Ni wala kutalira. Tutachukua Mataiwan na mavida ka. Ako na wewe taigirigana ria 50. Ngoja ole. Iyo isi cia kule. Ira ndangiri 8 cia gucoka thukuru. Ide ole. Ukira ndo ati ngari yakwa ni yathukire nyumba. Wanda ni kwamba kumethondekithia. Ni kwamba kumethondeka. Kayo ore gikuwa kwa ni athuri magithia handu. Ukarogo by the ithatũ korwo ri hau tondu ngahituka hau exactly the ithatũ. Tugakorwo umirite aria turako. Ithatũ. Mwaitoka magakwira ati we ndagucokaga mwena ucio ya guthina agucoka na Nyeri koguo ri akura kae mundu ungi uracoka uguo mucokanie nake koti wa kuiga woe uba ndi yesi aku sigukite uguo tiri kuinga thukuru kama ziurage TV kindu ramenya mekuhera mareika nio make tondu we ona ndukona tha icio cia kwirorera matura hau meroragira movie no mwana utieka ati nio ya matakaya aguhurithia na arahurithia mucii koguo nginya nake bundi uria ungi nake ni arakura ati ni haria ni hekuria 30,000 guthinga hau guthinga hau na guthondeka makabinet guthondeka cabinet icio guthinga gucokia baibu iyo ya gas na guhacokia uguo harari nigetha haikari uguo harari aikurage hera rangi ni watigitie ai gukutie kindu giatigarite mugathie muthokinju mwagaria korora marangi maacio mutiramona murona mothe mahanaine mwena bundi ucio mukaiga mothe akiri yeru Ugaroni yaro ucagure ni sendi iriku ucagure sendi wewe naonanga kwani kwendesha kitu ndaici sana si ndio service ya ngari waguo korwo na thefo muthuri ukahitha ukiuma ka ni wina ni uramitiga uko ni uramitiga ri tiga ikia thefo yes andu amenya matingika atia matingi riu ri ndikionete gutire undu muritu tondu nginya mugethie kanitha muicana managia na ngari ingi mukahitukana ni ukionetio uri riu ngari hitukanaga na guthi no ri ithiaga na nginya gupaki ni kiwe gupaki evio ugicoka kuigua uraigua kingeria rungu rwa ndai gitinda guthoi kiria rungu rwa ndai ngari wendagia macuma wendaga andu a guthima ithimwo kamitwarira kawaya no kariganirwo ithimwo na igacomoka warora uria ngiratonyete ri ukiragwo kirarutĩirwo hau ni andu ri na gitire handu aca twara thibitari kiambe githimwo nigetha umenye ugukirutia naku ki handu gitire handu ukerwo na thiini gitire na internal breathing na ni kihe giaku riu kuma hau urionagia andu mbica na hii gari ilikuanga yangu hii niko na gari kama hiyo mundu ni amenyerere muthuri tusavi twaku twaka mataka especially ciana ici wona ciambiriria korora to ni cikagikagia maitho mwana kiraikia ritho gikuragia tenda ndikwa nikio utathomithagia gutwarithia ngari hitha savire ufio tondu nä kä rä u nä kä ambä kå gä na interest ngäambia kå gä na interest kana å kä re må ndå arutaga na yake nogake onyokari mwena muthenya ona må ngakona å nyitä te steregi ä yo ya ngari å guo we å cio nä gå ngakå raga we å tathiä te petans wä ra nyå kwa kåhe mbia au tware petans å twarithagia yake no ä no nä wanjigua hii tondå no kå ndå rorandora kaigua muthenya ucio we na caitani mukarara gitanda kimwe nä wakamenya ndä må ragani ukamenya gigakunja mutingo ona ngätwo mwena wa ndereba ona kå gä ko kå hana atä ona gä tingä ikara na ngari ĩtarĩ cabi naä gathuri ikaraga kå rä a kä rä a kå rä a toro kerigä te kå hå rä a nä ndamå hå rä re ngä må rie ha heka handå twathiaga Kenya nä ngäti ndä raka ngäeka nä kä ngäti eka Kenya icio ndeto nä ngå kå he kahora reke nyambe ndä kie kå mä aka tacokire gå cemania nake kä ndå ta thaa 10 twacemania thaa 10 akä njå ria atä rä rä nä hingä ruta kä rä a
Nĩhingĩruta bumper njega ya kĩrĩa ya igana ya igana mũria ngari icio kuona bumper tha ici ya ngari ya igana ũkũruta kũ ya atarĩ hĩ ciakwa nĩkĩ ciĩkire ai kaita njũkire o gũka hau by the way ndatiga macabi ngari-inĩ kĩĩ gĩakwa hau gĩtagwo ngau kĩarurumia ngari acomokire na gate atirwo nĩ rũgiri rwa my neighbor hau kwanza ciakinya mĩaka ĩyo ĩkume mĩaka 12 ũmenyerere piũ mĩaka 16 ũmenyerere piũ no marĩtwarithia Mario gathuri gaka rĩ kendete o rĩkĩ na ithe ndionaga ũrĩa mĩaka ĩyo yothe nguĩte tondũ ũgĩkuagĩra na mũthia na kĩo rĩ kĩonaga gũthiĩ mbere nĩ D gĩkĩraga D nĩkĩo nĩ D na nĩkĩonaga nĩgetha wĩkĩre ũrĩa wĩkaga na kũrurumia thio rĩrĩ rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ndoĩ kũ balance thio rĩ akoragwo nayo ona rĩo andũ mathiaga Betanzi gwĩka atĩa tondũ ona no arĩa tamuoyaga chance atwarithia agĩtwarithagia mũno thio rĩ akoragwo nayo practical yes riko